Arumiriri a kanitha uyu aria marokaga gutabania mahoya nio mambire kumenya ati maundu ti mega. Marauga makorire ruthingo rumomoretwo na matonya thiini mona indo cia kanitha cia utungatiri na ndibei citiri kuo. Twakora ni kubunje ni mahiga ni kurukia mahiga gukagitonywo na riu indo iria igikuitwo tutigukimenyete ni ciga ni iriku nginyagia riria borithi magiuka. Makaiya keyboard na speakers ithatu na equalizer imwe na melodica na microphone ithatu na cables ciothe briefcases cia nguo cia utungata na nguo ciothe na muhuko ria ukuaga ndibei na wine cuba ithatu ndibei cuba ithatu ona cukari no makuire. Arumiriri aya amwe aria ni gikundi kia Mothers Union nirio macokire meta athuri a kanitha aria marikiririe na gwita borithi kurerikana indo ici ciayo cirahitukirie ruthingo-ini ruu rurari rumomore. Athuri aya a kanitha ni maikitie ihoya kuri aria maratafanirie giko kiu macokie indo cia utungatiri kana gutafanio mahoya ma kumaruma. No ndu ria munene tweka ni kuhoya Ngai na twahoera andu acio atia o haria mari machini icio itikae kumahe thayo ona ndagika ona imwe na twamanengera Ngai uria turaga muoyo na twahoya ati okorwo Ngai etikira kumagarura kana nao metikire kugaruruka na macokie machini icio tondu ciamurirwo wira wa Ngai itiamurirwo wira wa Uici. Koguo haria mari magicokia machini icio no magie thayo. Riri tirita ria mbere gikota giki gutafanio kanitha-ini uyu na riu borithi ni mambikite uthuthuria kuhitana na Ekuirwo acio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njoroge wa Githĩnji.